Okira guthambia hetiguo Asha ni raina wega muno by the way. Uko poa. Asante sana. Uko flexible. Asante. Tugathie na mbere na gucokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Muthigi wa rũrĩrĩ twina Kanda Junior in the house. Eni Waciarirwo kĩinaga ũguo? Asha gĩkĩ nĩ kĩheo. Ndio mũndũ nĩ akona kĩheo gĩake kĩrĩa arathimitwo nakĩo. Nĩguo. Koguo no gebundithio mũthenya no nginya ũkorwo wĩka practice na kũlearn maũndũ mangĩ manene. Kanda Junior. O nĩguo wĩra waku? O nĩguo wĩra ndutaga. Nginya nguo ici wĩkĩrĩte cia ũguo nĩ cia wĩra ũyũ? O nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Kũina nĩ hostaga show ciakwa. Wow. Na nĩ nyandĩkĩte andũ angĩ marutaga wĩra ndanie. But do we say? Nĩ kũgũrũ. Nĩ ũndũ wa kũina? Kũina gũkũ. Kanda Junior no. Kanda Junior rĩ nĩ mwanake etagwo Anthony Ndirango. Aciarĩirwo mwena wa Nyahururu na kũu. Gwitũ. Nyahururu ha? Nyahururu kũndũ. Kagondo. Ciarĩirwo na kũu Ng'arua kũndũ gwĩtagwo Ng'arua. Ngũrĩire kũu. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Thubiri. Wow. Ngathomera hau primary. Cukuru yetagwo Makutano Primary School. So I came from those side. Na ndashifted kuma kũu after I lost my parents. My dad, my mom. Gĩoyo nĩ uncle yakwa. Wow. So he's my everything. Mena auntie yakwa makĩnjoya. Makĩndehe Nairobi. Ndarĩkia ũguo primary. Wow. Rĩu acio nĩ mathomithĩtie makanjĩra even if you onokorwo wĩna kĩheo gĩa kũina no nginya wambe uthome. No nginya ũkorwo wĩna maica maku mũtũrĩre tũige atĩa straight. Ndĩrenda wambe ũmere kaũndũ haha tondũ mũndũ wothe woyaga mwana. Niĩ nĩ njũĩ ũguo tondũ ndĩna wĩira. Andũ aciari makua hĩndĩ ya mathiko ciana ciĩ nini hau niho cionagĩra matata mao na mama wao. Macokaga kuona marĩ aiki. No angĩkorwo nĩ makuoire mere kaũndũ kamera namba 3. Kwĩ auntie yakwa, my mom, my uncle, Shamata, my father. Thank you so much for everything. Nĩ ũndũ wa kũnjoya ũguo kuma ndĩ mwana mũnini, kũthomithia, kuma cukuru, kũheaga irio, everything. Na twarĩ na sister yakwa. Wow. So magĩtuoya hau na makiuga ũyũ nĩwe first born witũ. So ngwenda kũmacokeria ngatho mũno. Ngai atũre amarathimaga auntie yakwa, my mom, my uncle. Wow. Yeah. Uncle na auntie wa Kanda Junior marathimwo muno ni undu woguo ni undu wa kuoya mwana ukioywo ugiuka Nairobi ugithoma. Ngioywo ugiuka Nairobi. Ni no ndainaga ni kĩheo ndarĩ nakĩo tondu my father ari mũndũ wa acrobat etagwo Ngorogosi. So ari mũndũ ũikaine mũno. So ni akoretwo ena entertainment, ni andĩkaga andũ, ni marutaga wĩra na andũ aingĩ. Rĩu ni ndendire kũrutaga wĩra ũcio mũno. No rĩu anko yakwa njoya makĩnjoya makĩndehe gũkũ mwena wa Kino. Ni thomeire handũ hetagwo Rungiri Secondary. Rungiri haha ũguo. Rungiri. Kino na kũu nĩkuo ngũrĩire. Rĩu kũu nĩkuo njũĩ nĩ njikaraga kũu nginya ũmũthĩ. Nĩ wambĩrĩirie kuoya wĩra wa ku dance ta wĩra? Ndĩ form 2 rĩ. Nĩguo ndanjirie kuona tondũ ndathiaga handũ. Ndathi andũ makĩina rĩ, ndaina rĩ andũ makandehera tip mũno stage-inĩ. Ngĩona gĩkĩ nĩ kĩheo tondũ ndĩraina unique rĩ nĩ kĩheo kĩngĩkorwo ngĩrutithia wĩra. Rĩu ndathiaga ma competition maingĩ mũno na nĩ njindĩte nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ku dance gũkũ ũguo ngathiĩ ũguo. Nginya rĩu kuma ndĩ form 2 rĩu ngĩtua ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ingĩenda gwĩka atĩa kũruta. No nginya nyambe ndĩkie cukuru. Tondu ũguo nĩguo uncle yakwa njĩrire akĩhe advice akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna kĩheo rĩ, niĩ nĩ nyonete anake aingĩ mena iheo cia kũina cia gũcora no matarĩ na education rĩ, kĩndũ gĩa kũmaguide rĩ matithiaga mbere. Ukĩrĩkia cukuru no kĩambĩrĩria ngĩrĩkia cukuru na ngĩthiĩ na mbere na ku dance. Wow. Okay, haha thĩinĩ wa kũina gwaku rĩ, ũkoretwo ũgĩcemania na maũndũ marĩkũ? Maingĩ. Totariu nĩ thia kũndũ kũngĩ ruta mũndũ perception ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo rĩ akĩnyona niĩ na mostly nyinaga irabu-inĩ ma function-inĩ mũndũ anyona ũguo rĩ eciragia mũndũ nĩ mũndũ wa macohi nĩ mũndũ ma drugs nĩ mũndũ hũthagira indo ciothe no niĩ ingĩkwĩra kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndanyua njohi na ndirĩ ndanyua thigara. Wĩna ma ndĩ ũguo ndirĩ ndahũthĩra indo ciothe kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Ũperformaga andũ makanyua magakena magakũrĩha ũkainũka. Nĩkĩ gĩtũmaga wage kũnyua njohi? Gĩtũmi gĩa kwaga kũnyua njohi nĩ rĩrĩ, nĩ
nä ndoraga line ĩrĩa ndĩ to ta rĩu ndathi handũ rĩ ona tiga gũthi kũina ona ingĩthi handũ harĩa itarathi kũina rĩ nĩ njemanagia na mafans makwa maingĩ mũno mũndũ ũndũ wa mbere enjĩraga Kanda ũranyua kĩ ona sasa na ningĩ nĩ ũndũ wa discipline nĩ nyendaga gũkorwo ngĩruta wĩra wakwa ngorwo ndĩ straight as in ndirahota gũthiĩ down ndĩrathiĩ ngĩthiaga igũrũ so ngĩ-set limit yakwa ngiuga ndingĩnyua na nganyua rĩrĩa ngagũra Uhuru Park. Wow. Kiu nikio iyo niyo target yako. Koguo no rĩrĩa ũkahingia maũndũ manene. Rĩu rĩ mentor waku ũroraga ũigũrũ thĩinĩ wa dance. Mũndũ ũrĩa wa na nĩ ũtũmĩte in terms of entertainment rĩ mũndũ ũrĩa ũnginyĩtie haha nĩ mũndũ etagwo Kanda King. Wow. Kanda King rĩ nĩ ta brother yakwa. Nĩ mũndũ wa njĩraga nĩ wa mũndũ strict ndathi yako na nĩ erĩtwo nĩ andũ aingĩ hena mwanake ũngĩ mũnini. Kanda King nĩ wanyu? Aca Kanda King rĩ ni family friend. Someone tukurite na yani ndimũĩ kuma tene no nĩ atũrĩtwo akĩni mentor kuma ndĩ mwanake mũnini. So nĩ akorirwo akĩhe nginya rĩtwa to nĩ ndĩtagwo Anthony. So Kanda yaumire gwĩ Kanda King. Agĩtĩra we. To ndaugire mwanake ũrĩ nĩ ndĩmũbundithĩtie kũina nĩ ndĩmũbundithĩtie maũndũ mothe na ndĩrenda afuate nĩ abundithĩtie andũ aingĩ no rĩu nĩ ndafuatire makinya make mega nginya mami wao nĩ manjũĩ family yao othe nĩ mahea support mũno na advices ciao. Hihi kĩrĩa Kanda Junior akwĩra nĩ atĩrĩrĩ we wĩna kĩheo rĩrĩa ũrateithia mũndũ ndũgecirie ũramũteithia andũ maroraga ta gũgũteithia ũngĩre. Kanda King agũteithirie akĩmenyaga no wĩine ũmũkire. Nĩ wega gũteithagia mũndũ ona okorwo nĩ agathiĩ agũkire haya. Agũteithĩtie haha nginya ũgakinya haha. In terms of nĩ akoretwo Kanda King rĩ nĩ mũnene wakwa na kũnene mũno nĩ mũndũ ũkoretwo for some time nĩ akoretwo akĩhe advices akanjĩra if you want wakorwo nĩ ũrenda gũtuĩka successful rĩ no nginya ũfuate makinya marĩa nĩ ndĩrakua na nĩ ma tondũ nĩ ndacindire nĩ thiĩte Tanzania ngacinda competition ya dance ngacinda ndĩ among the best nĩ njindĩte Mzuka Africa na apart from that rĩ nĩ hotete go travel o kũina gũkũ ngathi kũndũ different. Nĩ thiĩte Dubai, ndĩrarĩ Dubai last month. Nimeenda Germany, nimeenda ndarĩ first dancer Kenya Africa gwĩciria gũthi Germany on a tour ya one month ngĩthi city ta ithatũ ũguo na ngĩcoka. Hĩndĩ ĩyo yothe rĩ kana hĩndĩ ĩyo icio function icio ciothe mwethagĩrwo nĩa? Nĩ kũrĩ ithuĩ ta twĩ gũkũ rĩ rĩu ta wĩ dancer rĩ kana wĩ entertainment rĩ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũreciria mbere to ta rĩu ndonire yes nĩ nyinaga nĩ hotaga ku dance no nĩ atĩa ũndũ ũngĩ ingĩka nĩgetha show yakwa ĩkoragwo very effective na ĩgakoragwo ĩna andũ aingĩ maroka ku attend show ciakwa ngĩmenya rĩu no ngorĩrwo ndĩ mũndũ creative ngĩanjia ku MC ku host show ciakwa na rĩu kumana ndanjia na hau wĩra wakwa no ũrathiĩ wĩkaga atĩa kĩnenaga. Thank you. Rĩu rĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Kanda Junior? Kĩroto kĩrĩa ngoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ mũno rĩ nĩ gũteithia mũndũ wothe wĩ thutha wakwa o ũrĩa tani ndateithirio rĩ no igua nĩ maica makwa mothe nĩ gũteithio ngoretwo ngĩteithio so na nĩ nyendaga mũndũ wothe wĩ thutha wakwa ũrageria gwĩka kaũndũ nĩ kũina kana kĩ ngerie kũmũ support nĩgetha nake akinye harĩa hangĩ arenda. Rĩu rĩ nĩkĩ wĩriragĩria mũno? Merirĩria ma mũndũ wothe rĩ maisha-inĩ maya rĩ ũgĩe na mũciĩ mwega ũgĩe na mũtumia. Hau nĩho ndakururĩra. Wĩna people? Aca. Ndũrĩ? Wĩna ma candidate? Aca. Wena tiga kũhaka. Ma candidate rĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo potential candidate. Nĩcio icio ndĩroria. Wĩna potential ta igana ũguo? Rĩu rĩ wĩra ta ũyũ witũ rĩ no nginya wethe mũndũ ũraku understand. So ta rĩu nĩ ngoragwo kuma Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ngoragwo ndĩ wĩra. So ingĩgĩa na mũtumia ũrĩ heaga stress yate uma kutha ici na nĩ aramenya nyuma wĩra rĩ kana akagerera na mentality ingĩ rĩ rĩu mũndũ ũcio handũ akũndwara igũrũ nĩ gũcokia aranjokia. Ũgĩethe wa ku dance tawe mũka dance we agathi na gũkũ nawe ũka dance na gũkũ? Aca ndingĩetha wa ku dance. Nĩki? Ingĩetha mũtumia
Agoikana thi. Ekaga maundu make. Na ndakamenyekane no. Ekarage tu uguo yani. Haya. Riu ri ndirenda waririe anake mucii. Wendo nyuaga na ni ukoragwo na mbeca ciaku. Kuri anake na airitu me mucii. Matirutaga wira. Gaciringi karia mona matengeraga kugura mira, kugura njohi na gwikenia. Ndirenda waririe mwanake ucio kamera namba 3. Okay. Ni njikaga kindu kitagwo counseling. Ni thia ngekaga inspirational talk na nijaragiria na kianini. Enda kwira mwanake munini atiriri. Do the right thing at the right time. Ndungikorwo nduri na wira na ni urahota guthi gutengera kuthi kunywa njohi. Uranywa njohi urutite mbeca ku. Njohi ti njuru. Ona njohi ti njuru na ndingiuga ati njohi no itumaga ni nyine na njike maundu maya mothe, but do the right thing at the right time. Kiheo kiria ungikorwo wina kio ithuothe tutingitwika presenter ta Wangeci, tutingitwika madagitari, no korwo wina kiheo giaku kiria ukorwo nakio, no kiheo kiu giaku ri ni atia we urahota kugipush gikinye haria urenda gukorwo. Tondu gutire kindu giokaga easy. Niguo. Gutire kindu giokaga no huthu biu. No nginya umiriria. Na andu aria makoragwo magietha muno gukorwo magithi kundu kuina ku dance ku act. No nginya wambiririe hau hanyu ituraini. Angikorwo wi muthaki wa ngerekano amba wambiririe hau hanyu. Ambiririe kanitha-ini tika kwambia kuga ati ugathie church ri, ugathikie ngeiri. Acio ni andu me prove it. Ambiririe na kanitha kwanyu, andu anyu na nigetha hau noho acio no magatheremie kiugo ati we no uhote nigetha wirugamie. Kanda Junior. Uthia magogo ni njuiri we wi international no nwamenya andu aitu mundu ni atikagire haria Ngai amukinyitie ni Ngai. Riu ri ni uthia magogo na mariku ni njikaga show cia kwari cikorwo ci na mithemba mingi. Hena show cia clubs. Cia clubs ni thiaga twina ma DJ makwa kana turutaga wira muno na Fifi na hiyo ni show cia clubs. Ni kuri show cia wedding. Wedding ramenya aya marenda undu fulani ni urathi ku MC na go perform na gwika maruta macio. Ni kuri function cia private function isita cia companies and their parties. No nginya ukorwo kimenya aya mendaga uu. You know your target audience. You read I am edago, any function ma road show njekaga gutire ndu itekaga. Riu ri mundu angienda gukinyira ri Instagram we itagatia. Instagram ukorwo we Instagram @Kanda Junior. @Kanda Junior. @Kanda Junior Instagram. Facebook goragwo dina account igire, dina fan page na dina page ino ya kawaida. Fan page itagwo Kanda Junior Kenya. Kanda Junior Kenya. Kanda Junior Kenya. Niyo ige itagwo Kanda Junior. Kanda Junior. Fan page Kanda Junior Kenya. Niyo ige ya profile Kanda Junior. Mundu angikwenda akwandikire mini god conversant na ndothe utire mundu itaragia nake inbox ni tukwaria. Thank you. Riu ri ni nyendete ku dance muno ni ukufundithia ku riu nigo na ndona no hote kuina wega na nigo na ma dancers goragwo na group inya cia dancers aria turutithanagia wira nao na ndona no ndakuoya warikia guku ri ndugatige guku waruta guku ri hwaini okanga gwikate ngakufundithia na ngakwandika good kigo kia mwisho ku ya Kenya na andu aria menja wa bururi mundu wothe kwaje wa mbere ngocokeria Kameme TV. Thanks a lot. Welcome. Na tiganie ni ndona mumana show nyingi muno haha na ni mu invite ma dancers maige muno. Horo cio no wangenia muno na muthio na mbere uguo tondu ni murahota gukuria taranda ya na keitu. Thank you. Na Ngai amurathime pio tondu ungirora ta Kenya ri dancers matikome respected so much muno tutarunithia function makaga gutambura. So na kuria nake kana anyone ugenda utofore maisha-ini maku mothe undu wa mbere Ngai mbere ndungiruta undu utari na Ngai. Wa keri ukorwo na discipline. Wa gatatu never ever give up in life. Wow. Handu hothe undu wothe ureka don't give up. Wow. Ndukana give up. Kanda Junior in the house. Ngai wa moyo akurathime mwana witu na gutware kuria guothi urenda guthie. In Jesus